Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona nitukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you muno, thank you mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituoka muthenya ungi wa umuthi nigetha tukurehere mathaithana. Ngai wa muoyo arokurathima ni tondu ni wikarite hau wetereire na ni tuonete riboti ciaku na tugakena muno ni tondu uria ukoretwo rugamite na ithwi. Ngai arokurathima. Itikira riu nigetha uke nigetha uikare thi nigetha twambiririe muthenya wa umuthi nawe na nigetha tutwarane o nginya riria turirikia. Ni toi ati ni ugutweterera, ni ugutwandikira, ni ugutwariria ona ni ugutuhoera nigetha tugithie na mbere tukorwo twina hinya, tukorwo twina mayu, tugithaitha Ngai, tuthaithe Ngai twi hamwe nawe. Ritwa ra Jesu rogocwo. Amen. Amen. Karibuni sana timu ya mathaithana. Ngai aromurathima ni tondu ogua mumenyereire ona ni ndona ni mwoka mwina hinya na mayu muno. Ngai aromurathima na mwike wega. Amen. Asante sana. Karibu sana. Tukwambiriria na tukwambiririo ni mwaro ithe witu na rwimbo. Tuine rwimbo rwa mahoya na ke brother father mutungatirio tutware mahoya-ini nigetha tuthie na mbere na Ngai ni egukurathima. Ritwa ra Jesu rogocwo. Amen. Karibu sana wa sister. Nigetha ututongorie na rwimbo rou. Yesu mwathani wakwa ikaire nyumba yaku na saitania karora muromo-ini wayo aruka thikiriria Ngai wakwa mama uhonokie Eduma toigiriria watiata mwathani waguthumbũrĩkaĩra kĩhingo kĩa igũrũ iyo aũka ikĩrĩria Ngai wakwa mama ũhonokie gĩtũgũrĩre mwathani rĩrĩa ũgũcakacaka itugĩ-inĩ cia thahabu
aoka igereria Ngai wakwa baba onokie enethio akunderireirie nona ebibi yaku irakirana taura nareta na hinya eyo aoka igereria Ngai wakwa baba onokie etehogolele mwathani uzagazaka iturinde cia thahabu matawa meguoko eyo aoka igereria Ngai wakwa baba onokie enethio akunderireirie none gĩthithi gĩaku kĩrĩa kĩhana riũa rĩarĩte na hinya aoka igereria Ngai wakwa baba onokie Muthamaki wa thamaki ithe witũ nĩ twanyiha mũno rungu rwaku mahinda-inĩ maya mwathani. Amen. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku iria tũkinyĩirie mahinda-inĩ maya ithe witũ. Amen. Nguona atĩ nĩ ũtwarahũrĩte o mũndũ rĩu ningĩ ũgatũgwamithania gĩikaro gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgũgũthaitha nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria ithe witũ tũhe hinya awa Mũrungu. Gĩtagatĩ-inĩ o nginya kĩrĩkĩro ũkorwo hamwe na ithuĩ awa Baba. Na nĩgetha ũtungata ũyũ ũtuĩke igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega harĩ we mwathani. Na nĩgetha mũcingo warĩo wa gũkinyĩra ithe witũ wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra. Rathima mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa mĩtambo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima andũ othe arĩa maranyita itemi wĩra-inĩ ũyũ mwathani. Ahũri a indo, mabundi ma mĩtambo ona andũ a kamera mwathani. Ndahoya othe marathimwo nĩwe ithe witũ. Nĩtũhe hinya mũthamaki wa tha wa gũgũtungata nĩgetha ngumo na ũgoci na gĩtĩo igũcokerere we mwene. Weka ũguo Jehova Ngai, ngumo ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana mchungaji, Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa mahoya maku mega mũno. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩa tũkuhĩrĩirie Easter, nĩ tũkũmũinĩra nyĩmbo imwe cia iria cia gũtũririkania ũhoro wa mwathani ũrĩa athĩnĩkire, ũrĩa agiĩkire, ũrĩa arĩire ruo nĩ ũndũ witũ na nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ tũraririkana gĩkuũ kĩa mwathani, kwambwo mũtharaba-inĩ, gũita gwa thakame gwake nĩgetha atũkũre ithuĩ. Ũguo ihinda rĩrĩ twĩna nyĩmbo nini iria tũmũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana gĩkuũ kĩa mwathani Jesu. Asante sana. Ĩtĩkĩra ũkuhĩrĩrie ũikare hau nĩgetha tũgwatanĩre no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ũkĩgerera namba-inĩ cia thimũ 0742 383838 kana 0742 414141. I'm sorry, 0742 4141 and 41. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri ũtwĩre kũrĩa ũrĩ no twĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha ona tũkũgeithie. No twĩre rwĩmbo rũrĩa ngoro yaku ĩngĩigua nĩ kwenda nĩgetha tũine hamwe nawe. Rĩtwa rĩa Jesu rogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Karibuni sana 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 timu ya mathaithana. Nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ nĩ amwĩtĩkĩrĩtie muone ihinda rĩngĩ rĩa kũririkana gĩkuũ kĩa mwathani Jesu. Reverend Timothy nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie na rwĩmbo rũrĩa ũgũtũtongoria naruo nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa nyĩmbo cia kũririkania andũ atĩ mwathani nĩ akuire mũtharaba-inĩ na akuire nĩ ũndũ waku ona nĩ ũndũ wakwa. Karibu sana brother Timothy. Amen.
Kura kore karima akuena moche yene omadani oteme abiro moti kura kore karima akuena moche yene omadani oteme abiro moti totike ota kumenya ore atemilio Eto ene oito anamarikire Odoma weya maito Ene atokwirire Atokure na bakame Neguato hanake Otiro ke tigawe Ewa otore Eno eriki wa otire Yodo Mono Ena idene to mwende Ito wete kere sidero Totieke akere Ono mawe ya maito Akete ato kwere ire Ato kore na nakame Negu ato honoke Utire na oke tigawe Ewa otorera Yemi no eriki Otire, Nyondo akwagira Netwendete muno Enaizende tomwende Tukwetekera sidero Itotuike akere Ikaete sone mwega Atwendete Aimile Ibero Ayoka oko Inyane siro Dona me alegria, aquela gota do aniele. Israel meia, olha veria, acabou yogia, e nada que demodo obedece. E amo deidagia,
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Thank you muno Reverend Timothy twakena nitukoina rwimbo rwitagwo muthenya wa gikeno muthenya wa utheri na tukuruina na thauti iria yari ya tene biu. Bwana asifiwe. Amen. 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 Muthenya wa gikeno muthenya wa utheri ende akoruka iraide wothe umuthi andu othe aria mamwendaga mekumugoca guothe ikai tumwega muthenya uyu niguo utheri wokire muthenya uyu ningi Yesu ariukire ingiro mutheru oimire mathinde oguo icio umuthi aria nogu nĩmegagũone kĩrathimo kĩa Jesũ ngoro-inĩ ciao nĩmegagwo maigue ũhoro wĩ muoyo wa gĩkeno kĩnene na thayũ wa ngoro nĩtũkĩte gũkũhoya na thutha tũgakinya kwa Jesũ mathine na kũu tũkahonaga hamwe na andũ ake ithe ritũ na mũriũ arogai ũmwe muthenya wa gĩkeno muthenya na ũtheri hĩndĩ ya kũhurũka wĩra-inĩ wothe ũmũthĩ andũ othe arĩa mamwendaga mekũgoca guothe ĩni Ngai witũ mwega muthenya ũyũ nĩguo ũtheri wokire muthenya ũyũ ningĩ Jesũ nĩariũkire
Cristo ne ariokite Cristo ana songoria Yeto kana akoera Yeune zomo ikera Todiena jena Yena matuine Yeto kumiani Yale une toako gaidia Etena arioka Erane aremo Ekotone ato Ye Cristo dage gireka Ibete kwa poma Aremo akuira Enega dato onoke Eunige Marira, Yodore, Sietera, Yabereka, Isaiah, Yesale, Kiavusiaro,
Imuonokia mwamu Itwe twari orumae Nowe ari muthingu Ia tuiguithanirie Imuonokia mwamu Iambirwo muti-ini Yoigire nĩaingĩtie Igu atũire igũrũ Imuonokia mwamu Rĩrĩa agoka mũnene Atũtware igũrũ Hĩndĩ ĩyo nĩtũkaina Imuonokia mwamu Ũhoro wa Ngai nĩokire Etagwo wa mathĩna Nĩguo atũhonokie Imuonokia mwamu Nĩathirithĩirio nĩahũrirwo ma Iwe wanjoheire Imuonokia mwamu Ithuĩ twarĩ orumaĩ Nowe arĩ mũthingu Rĩrĩa tũithanirie Imuonokia mwamu Iambirwo mũtĩ-inĩ Nĩoigire nĩahingĩtie Rĩu atũire igũrũ Imuonokia mwamu Atũtware igũrũ Hĩndĩ ĩyo nĩtũkaina Imuonokia mwamu Rĩrĩa agoka mũnene Atũtware igũrũ Hĩndĩ ĩyo nĩtũkaina Imuonokia mwamu Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 No tuthiete wega. Thank you muno Reverend Timothy. Amen. Nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa mwathani kwamba mũtharabainĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nĩ njũĩ na rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ kwĩna rũĩ ya Emmanuel mwene. Ũngĩtuinithia rwĩmbo rũu nĩ tũkũririkana atĩ aitirwo thakame ĩyo nĩgetha tuhonoke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Na ihinda rĩrĩ nĩrĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩririkana atĩ mwathani nĩ athecirwo mbaru-inĩ agĩita thakame nĩgetha ithuĩ tũtheragio nĩyo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Amen. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Emmanuel mwene nahoya marikĩtio mathiraga gĩko biũ mathira gĩko gĩothe mathira gĩko gĩothe biũ nahoya marikĩtio mathiraga gĩko biũ ici wambanĩirio na Jesũ Nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagũka kũrĩ we ahota gũtheria cua ahota gũtheria guothe ahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndagũka kũrĩ we ahota gũtheria cua Kiuma kurafia Yesu Ndũire kumagia wendo wake Tigatiga na ndakua Ĩrĩbo wakwa no wa Yesu Ĩrĩbo wakwa no wa Yesu Ndũire kumagia wendo wake Tigatiga na ndakua Gũkua Ainaga ũbarera mũno kwĩrũrũ Irũrĩmĩ rũrũrũ Akiraga moimĩra igũrũ Ĩkainĩra Jesũ wega Ĩmũrũrũ
Jesu Etoire kumagia wendo wake Tiga ona ndakua Etoire kwanolwa Jesu Etoire kwanolwa Jesu Etoire kumagia wendo wake Tiga ona ndakua Alekia gukua kai naga Mono kwero Kira kamoinera igoro Ekainera Jesu wega Emurina gera wegama Elole mero Kira kamoinera igoro Yakwire moteine Jesu mongolie Atonokia ye mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Narehunia toire korea igoro Yene Jesu witu Ene mwathani witu Akemodhikao Jesu mongolie Akiwakuruka mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Narehunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwathani witu Othenya wetatu Jesu mongolie Akiwakuruka mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Narehunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwathani witu Ingalia leo Jesu mongolie Aketaka na honoke mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Narehunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwathani witu Akimaka mono athigari acio Mamakĩwa thĩyo indaori Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Narehunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwathani witu Akimaka mono athigari acio Mamakĩwa thĩyo indaori Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Narehunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwathani witu Bwana asifiwe. Haleluya. Nema nĩ ariũkire na akiuma mbĩrĩra-inĩ. Nĩtwetereire kĩririkano kĩrĩa tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩkuhĩrĩria Easter. Nĩ atĩ mwathani nĩ ambirwo mũtĩ-inĩ agĩkua na agĩcoka akĩriũka nĩ tondũ wa mehia makwa ona maku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Na gũtanakinya hau rĩ kwĩ hĩndĩ tũinaga rwĩmbo atĩ ũtukũ ũrĩa anyitirwo ũtukũ tondũ nĩ ũtukũ anyitirwo rĩrĩa agaire wĩra namba 194 yes 194 nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri nĩ oire mũga nĩguo tũtware yes 194 nyĩmbo ciatũmwo na nĩ tũrathiĩ wega mũno he mũndũ wanyandĩkĩra akanjĩra he mũndũ ũranjũria kaĩ ũmũthĩ tũheirwo kĩ ithuĩ nĩ roho tũhetwo ithuĩ no gũitĩrĩrio no roho atũhetwo mũno mũno na thengiũ mũno warĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ arokũrathima na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa na nĩ agũtũcerera gũkũ Theophilus ona mũrata wa Ngai TV nĩgetha onawe wĩonere onawe nĩ tũĩ wĩ mũini mũno Ngai nĩ akũrathimĩte mũno warĩa na ũini nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai agũtugire nakĩo to gũtuĩka njorua na gũtuĩka ndũĩ warĩa nĩ celeb
Warea ni sere, warea mukurino. Warea mukurino. Wagwetoguo ibiri wagwetoguo. Ndari iriga. Hatiri undugi ni sere. Riu ni uguka haha nigetha unyite mic. Nigetha tuina hamwe nawe. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Amen. Aya 194. Utuko ria nyitagwo nĩguo thĩnio nĩ thũ ciake. Utuko cio kunyanĩirwo mũkũrinio ire mũgate. Na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ, mũgate ũcio akĩenyũra akĩra andũ ake atĩrĩ, gĩkwĩrĩ wakwa ndaheana rĩa igwo nĩ inyuĩ mũgundĩirwo. Na ũndũ ũyũ mwĩkage kaingĩ, wendani wakwa mwĩkage. Na ningĩ akĩoya gĩkombe Ngai nake akĩgoca rĩngĩ, na toro gĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cionokio. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũthera ngorocĩtie kũgĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo ũiyũrĩtio andũ akwa inyuothe, na nĩguo ngaririkanagwo mwĩkage ũguo nginya ngacoka. Ũtukũ ũrĩa njitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake. Ũtukũ ũcio akĩnyarirwo mũkũrinio ire mũgate. Na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ, mũgate ũcio akĩenyũra akĩra andũ ake atĩrĩ, gĩkwĩrĩ wakwa ndaheana wĩ mũgundĩirwo. Na ũndũ ũyũ mwĩkage kaingĩ, wendani wakwa ũnengage. Na ningĩ akĩoya gĩkombe Ngai nake akĩgoca rĩngĩ, na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cionokio. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheragia ngorocĩtie kũgĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo ũnyuĩrĩtio andũ akwa inyuothe, na nĩguo ngaririkanagwo mwĩkage ũguo nginya ngacoka. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheragia ngorocĩtie kũgĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Mwathani abo niekwenyora gikombe, niekuoya gikombe menyure mugate, na twikage uguo kaingi nigetha tumuririkanaga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Thakame yake nĩ egũita ya gũtheragia ngoro ciothe iria ciĩhĩtie. Bwana asifiwe. Nigetha kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ, yes, andũ othe monage ũtugi wa Ngai. Hallelujah. Ati gikombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo, mũnyuĩre kĩo andũ akwa inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nĩguo ngaririkanagwo mwĩkage ũguo nginya ngoka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gĩkombe nĩ kĩnyuo. Bwana asifiwe. Amen. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Rĩu tũkũina o rwĩmbo rũmwe nĩgetha twambe tũgĩe na Jesũ break. nĩagocire Ngai. Jesũ nĩagocire Ngai. Mũthenya ndathi igũrũ wa ithe witũ. Jesũ nĩagocire Ngai. Tutware Timotheo. Nigetha tuigua atĩ athi igũrũ wa ithe witũ. Yes. Tũmũteithie nĩ namba nyĩmbo cia Roho Mũtheru. Namba 89. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa ihinda rĩrĩ. Ũtũrire tũratwara andũ ũhoro wa Easter. Nĩ Easter, gaturĩ ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ ina Easter na mbere. Nyĩmbo cia Roho Mũtheru namba 89. Nigetha atĩ Jesũ nĩ ũratwĩra ndathi igũrũ gwa ithe witũ, na ndathiĩ nake mũteithia nĩ ekũmũkora. Amen. Arĩa athekagia nĩ atĩ na kivugo kĩa namba inya kiuga atĩ ndikanyua rĩngĩ gũkũ thĩ ya maciaro ma thabibũ. Amen. Ngacoka kunyua njerũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ twagĩkinya kuo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Karibu Timothy. Jesũ nĩagocire Ngai mũthenya wa gĩathĩ gĩake, akiuga nyendaga tũrĩe mathaka itara
asante sana Reverend Timothy na timu ya mathaithana nitwaririkania andu atigiku kia mwathani Jesu kiria turirikanaga o mwaka ihinda riu ni rikuhiriirie riria turirikanaga na nitwageria kumuririkania na rwimbo ruria twaina rwa mwisho ni ati Jesu arikia gukoma kana arikia gukua arikia gutuikana ni oigite ciugo ici ati ndathie iguru gwa ithe witu na muteithia ni ekumukora na muteithio cio ni roho mutheru ucio nigetha atuteithagie hindi iria tutari na mwathani tukumuona na maitho uria twamuona kana uria onekaga hindi iyo okite bururi wa Israeli. Mwathani Jesu roho Bwana asifiwe. Mwathani ni erire arutwo maikare metha-ini ndamunengera mugate na gikombe mwegayanie. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgayania mugate wa mwathani o mundu oe kĩenyũ gĩake tondũ mwathani nĩ atwĩtĩkĩrĩtie. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Rĩ nĩ ihinda rĩega nĩ tũkwamba kũhurũka tondu nĩ tũkwenda gũikĩria hanini wona twaikiria tucoke na tugucoka na muhunjia witu uri guturathima na kiugo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Twandikire ndumiriri nguhi utwandikire kugerera namba-ini ya thimu 0742 383838 0742 383838 kana utwandikire 0742 41 41 41. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngai amũrathime muikare oro hau tutithiete ni turacoka na muhunjia wa kiugo kiega kia Ngai na kiurio harĩrĩirio muthenya wa umuthi tiũngĩ tiga Reverend Timothy no guturehera kiugo kia Ngai kiria aharĩrĩirio muthenya wa umuthi. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Ikaroro hau mwiroreri, ikaroro hau tondu kiugo ni kiega ni gĩgũka nigetha turirikanio uria twekwenda tuikare ihinda rĩrĩ turehariria ni undu wa Easter. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki na akubariki tena na tena. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Amen, amen and amen. Theophilus TV na nĩ mũingĩ wa tha. Nĩ ngwenda kũgoca Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩega na kiugo gĩake nĩ kĩrĩ hinya na kiugo gĩake kĩiganaine nake. Hallelujah. Na hecigo itatigaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũhunjia atĩ Ngai nĩ atĩte kiugo gĩake gũkĩra rĩĩtwa rĩake nĩ tondũ ona nĩ kiugo gĩake tũngĩmũhota nakĩo. Mwathani arogathwo tondũ ona mũtheru Paulo oigire atĩ kĩrĩko ona ongorwo nĩ kĩa mũndũ na mũndũ no wega kĩngĩhingio tondũ mũndũ nĩ kĩrĩko. Nake Ngai nĩ atũheire ciĩranĩro nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire ciana ciake na maandĩko maroiga wega atĩ nigetha tumenye atĩ nĩ akahingia ciĩranĩro iria ciothe Ngai atũheire, atĩ nĩ atũtigĩire roho mũtheru ahana ta mũtũrio. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ handũ ũrĩa ũrakwenderia amenyaga wĩ serious. Agĩkorwo kĩndũ kĩu kĩrendio 2,000 ũthiĩ ũtige 1,000 nĩ amenyaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ akagĩra. Hallelujah. No ũngĩthiĩ ũtige na kiugo gĩa kanua atĩ nĩ ndenda kĩratũ gĩkĩ kana nĩ ndenda thimũ ĩno no ndũrĩ kĩndũ watiga wahocia hau, hangĩũka mũndũ ũngĩ rĩu mũndũ ũcio no kwenderio endagĩrio. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũgũranagwo ciana cia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa kuoneka mũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba ya mũthuri fulani, rĩu nĩ gũthiaga gũkahandwo ithĩgĩ na ithĩgĩ riugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu mũirĩtu ũyũ rĩu ndangĩhota kwenderio mũndũ ũngĩ tondũ nĩ honekete mũndũ ũkĩte na nĩgetha amwende na nĩ ekũmũhikia. Nake Ngai nigetha tumenye atĩ ciĩranĩro ciothe atwĩrĩire nĩ ciama nĩ ikũhinga, atũtigĩire roho mũtheru. Ũcio roho mũtheru nĩwe atuire nĩ mũtũrio. Actually it was the deposit.
ya kuonania atiri aikone atuhe roho mutheru toguo toina rwimbo ati athi iguru Jesu akiuga ndathi iguru gwithe witu na akimuteithia ni akumukora hau niho twatigeirwo roho mutheru nake ucio roho mutheru niwe ututeithagia nake niwe utuikaragia ritwa riake rirogocwo nigwenda tuigue ciugo nini cia Ngai ciugo iria mwathani andeithĩtie nacio nĩ tondũ twĩ ihinda rĩega mũno rĩa Easter na ihinda rĩa Easter tũririkana gũkua na kũriũka gwa Kristo. Actually it is a commemoration na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka Luka 22:19 na 20 he ciugo twaina rwĩmbo twaina rwa mũico mwĩroreri witũ wa Theophilus TV rukwaragia uhoro ũrĩa kwarĩ na gĩathĩ gĩa Bathaka nigetha acoke akunyanĩrwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nigetha rĩu aroke gũkunyanĩrwo nigetha neanwo gwĩ thũ ciake nĩ Judas hĩndĩ ĩyo nĩguo oire mũgate ona akĩoya gĩkombe akĩgayania arutwo wake rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo na nĩngũthoma thĩinĩ wa Luka 22 reke humbũrie Biblia ya Gĩkũyũ Luka 22 mũhari wa 19 Luka 22 mũhari wa 19 na wa 20 nigetha tuigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ Luka nĩyo ndĩrenda kũhumbũria. We have got electronic Bibles na Ngai nĩatwĩkĩte wega tene arĩ kaira gĩkũnjo gĩũke kĩrĩa gĩa gũtambũrũkia twakorwo no twagĩthoma handĩkĩtwo atĩrĩrĩ agĩcoka akĩoya mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga akĩmane akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu ikagai o nigetha mũndirikanage. Mũhari wa 20 ũkoiga ningĩ onotaguo marĩkia kũrĩa akĩmane gĩkombe kĩu akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa o ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Tuinaga rwĩmbo tũkoiga atĩrĩrĩ atĩ Jesu atoria bara ya thĩ nĩ atonyire gĩthĩnjĩro na gĩtonya na thakame ĩrĩa ya ũira ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ngenaga nĩ maandĩko maya hĩndĩ ĩrĩa ngũmeciragia rũcinĩ rĩrĩa ngwĩka my devotion nĩ tondũ nĩ nguonaga Jesu nĩgetha etĩkĩre gũkua kwĩ hĩndĩ Johana onete na harĩa ũguo thĩinĩ wa kana Johana arĩkia gũciarwo harĩa rũĩ-inĩ rwa Jorodani rĩrĩa abatithanagia na hĩndĩ ĩrĩa arutaga magongona marĩa arutagĩra hau mbere ya Ayahudi na mbere ya Isiraeli na arĩa marĩ hau nĩ acokire akĩona Jesu okĩte na agĩkĩra andũ onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩgetha gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ. Nĩ tondũ Jesu aikwĩtagwo kana agerekanagio na kagondu karĩa gatwaragwo nĩ mũthĩnjĩri hĩndĩ ya Isiraeli na mũthĩnjĩri Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Lawi atonyaga na harĩa thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro agatonya na kagondu kana agatonya na thakame, that is agatonya na thakame ya kagondu karĩa gegũthĩnjĩtwo na nigetha gakue mehia ma mbere ya Israeli na gwekagwo ũguo rĩmwe mwaka. Atonya na hau harĩa hatheru na hau hakoragwo na mbathia na atonyaga na hau ohereirwo nginya ngengere na ena mũkwa haleluya ena mũkanda wa kũmũgucia nigetha angĩthia tukania ũrĩa gũtagĩrĩire kũgĩe na rita rĩake rĩa kũgucio kũgĩe na rita rĩake rĩa kũgucio nigetha oimio na gũkũ nja tondũ nĩ atukania ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu rĩ gwokuhĩ nĩ atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa ya tene rĩ egũtonyaga gĩthĩnjĩro na thakame ya kagondu karĩa gekũrutĩtwo nĩ ka mwĩrĩ ũmwe gatoima na wathe oro wothe nigetha na ũndũ wa thakame ĩyo rĩ mbarĩ ya Isiraeli ĩtĩkie atĩ nĩrekeirwo mehia. Mwathani witũ Jesu arotũiguĩra tha na twathoma maandĩko twakĩigua atĩrĩrĩ rĩrĩa amaneire gĩkombe kĩu akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. So it is in his blood. Hallelujah. It is in his blood the new covenant was found. Praise the name of the Lord. It is in his blood. Koguo kĩrĩkanĩro kĩagĩire ho na ũndũ wa thakame. Rĩu ti kagondu karĩa gũtonyagio na harĩa. Rĩu ti kagondu karĩa gekũneanagwo he mũthĩnjĩri Ngai. Rĩu nĩ thakame yake mwene.
nĩ ũndũ wa rwĩmbo twainĩirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Sami Nene atĩ athĩni nĩ marĩrire na makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ igongona mangĩatwarĩire Ngai. Mwathani arogathwo. Na nĩ ngwenda kwĩhoya mũthuri ũcio mũhunjia wakwa atĩ rĩrĩa tũrĩcokereria tũrĩina rwĩmbo rũu atĩ athĩni nĩ marĩrire makĩaga mũmetĩki tondũ rĩrĩ ciana cia Ngai na harĩa kabere rĩ kuonekire nginya athĩni matirona kagondu makĩnyihanyihĩrio makĩrogĩũka Ngai na ndirahũgĩ akana mo mũgĩtuĩkanga nĩ maragĩa na hinya mũno wa gũthiĩ gũtega ndirahũgĩ tondũ ndirahũgĩ thĩti kwĩl magakorwo nĩ marona thĩna mũnene mũno wa gũtinda gĩthaka mũgĩtega ndirahũgĩ tondũ no athĩni maraiguĩrwo tha gũgĩtuĩka atĩrĩ rĩu gĩũka Ngai na mũtu mũhinyu na bado ũkona kũrĩ o mũthĩni ũtarona nginya na terere rĩu ũkerwo na mũtu wa gĩthĩi no gĩũke na terere tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkĩmunya na kũrĩa macamba-inĩ na bado ũkona kũrĩ athĩni matarĩ na kũndũ mangĩtĩkĩrio gũthiĩ kũmunya terere ona kana kuona mũtu mũhinyu. Ngai akĩona arĩ igũrũ akĩona rĩu kũndũ gũkũ nĩ gwathũka tondũ gwathiĩ ũũ athĩni marĩgĩtũraga na mehia mao. Mwathani arogathwo. Na hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa mũiguaga Jesu nĩ aingatire andũ Jerusalemu kũrĩa hekarũ-inĩ akĩmahũra na iboko nĩ tondũ onire rĩu nĩ kwagĩa na trade tondũ ndũngĩkorwo ũrakiuma ũkawa ngware na kũrĩa ũrambata nĩ Jerusalemu na nĩkuo ũgũthiĩ ũkore mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha ũmũnengere kagondu akũrutĩre igongona. Rĩu andũ aingĩ mambataga na thendi akĩona ndigũtinda ngĩthĩnia ngũthiĩ kũrĩa na thendi na tondũ athĩnjĩri nĩ manetwo tũingĩ-rĩ nĩ ngũthiĩ gwetha karĩa ũrĩa ũkũnyenderia ĩgĩtuĩka thoko hekaru tondũ rĩu mũndũ aroka tondũ athĩnjĩri nao nĩ magĩire na ng'ondu nyingĩ gũkũ nĩ magĩire na tũingĩ nake Sami nĩoka na ndarĩ no ena indo agĩkora nyũmba ya baba hekaru ya Ngai ĩtuĩtwo thoko ya tunyani na Jesu nĩ haragĩrĩria nĩgetha atuĩke kabũri kana kagondu kamwe kaiganu na kaigongona nĩgetha thakame yake ĩrĩa egũita. Haleluya. Tũina rĩmbo tũiga atĩ thakame yakwa rĩu nĩ ngũita nĩyo thĩinĩ wayo kwĩna kĩrĩkanĩro nĩyo thĩinĩ wayo kwĩna ũhoro ũngĩ mwerũ na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo kũrĩa gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Korinto tũkaiga atĩ Jesu atoria mbara ya thĩ tondũ yarĩ mbara nene. Na he rĩmbo tũiga atĩrĩrĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ atuĩrĩirwo cira na ma hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahotire gĩkuũ mũthenya wa ĩtatũ. Rĩu nayo thakame ĩrĩa ya Jesu atonyire nayo gĩthĩnjĩro thakame ya wũira wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ibuku rĩa Iburania rĩkoiga atĩrĩrĩ hatirĩ handũ hagĩaga kĩrĩkanĩro hatarĩ na thakame. Rĩu ithuĩ thakame ĩrĩa ndathime ĩrĩa tũtheretie na ĩrĩa tũtheragia ithuĩ nĩ thakame ya Jesu. Jina la Bwana Yesu linure sana. Na nĩkĩo gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa thakame niĩ hakwa ta mũhunjia gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa thakame nĩ njigua thakame ĩkĩarĩrio maũndũ maingĩ. Haleluya. Mwathani arotũteithie. Nĩ njigua maũndũ maingĩ mũno makĩarĩrio thakame no thakame kĩrĩa gĩatũmĩtwo ĩitwo ti mwagũra itĩ cia kanitha ĩgatheria. Hapana. Thakame yarĩ ya gũtheria mwĩhia. Actually it was a trade. Nĩ thakame handĩkĩtwo Jesu agĩkua kĩrumi kĩrĩa ithuĩ twarumĩtwo. Haleluya. Agĩkua thĩna witũ nĩgetha ithuĩ tũgĩe na kĩrathimo. Jina la Bwana Yesu linure sana. Hallelujah. So in the cross ti handũ hakũ ithuĩ rĩu matukũ-inĩ marĩa tũratũra mũtharaba-inĩ ti handũ haitũ hakũgirĩka na kwĩhinga. Mwathani arogathwo. Hallelujah. Nĩ handũ harĩa andũ arĩa marĩkĩtie gũciarwo rĩngĩ. Praise the name of the Lord. It's a place for born again saints to rejoice and merry. Ongorwo wĩ mũciarĩ rĩngĩ mũtharaba-inĩ nĩ handũ hakũgegania. He rwĩmbo rwendetwo mũno mũthuri wĩtagwo Efatha mũrata wakwa mũhunjia ũhunjagia andũ etagwo Ndaraca anyinagĩra rwĩmbo rĩrĩa twamenyanire atĩ haha nĩ handũ hakũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa kĩeha mũtharaba-inĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jesus did it in the cross. Na nĩ igire nĩ hingĩtie na rĩu atũraga igũrũ nĩ tondũ nĩ mũhonokia mwega mũno. Mwathani arogathwo. Hallelujah. And therefore hĩndĩ ĩrĩa ngũrikagĩra rũcinĩ nguonaga the cross was nothing less than Jesus receiving the wrath of God. Jesu akĩamũkĩra marakara ma Ngai handũ-inĩ haitũ ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. In the place of sinners. Yani araya marakara ma Ngai handũ-inĩ ha ehia. Ehia icio marĩa mehia icio marĩ we na niĩ na ũcio ũngĩ. Jesu agĩũka na ũndũ wa gũtũiguĩra tha rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. And therefore Jesus bore our eternity. Yani Jesu agĩciara ũhoro witũ wa gũtũra muoyo tena tene rĩ waciarirwo nĩ Jesu harĩa mũtharaba-inĩ.
Rĩtwa rĩake ithe witũ Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Mwathani akumio. Gwĩciragia ici ndio wana kĩndũ gĩtagwo completion. Completion ile ti kuhinyĩrĩrio ũguo kĩndũ nĩgetha kĩiganĩre handũ kana igetha to compress. Nĩguonaga ũhoro witũ wa gũtũra muoyo rĩ wa compress ũguo thĩinĩ wa Jesu, kĩhinyĩrĩrio ũguo thĩinĩ wa Jesu nĩgetha ahinyĩrĩrio ahihwo akiuma thakame nĩgetha rĩu thakame-inĩ ĩyo rĩ hoime muoyo witũ. Mwathani witũ Jesu arogathwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thĩinĩ wa Mathayo 27 ndona ndigicirie nĩngũkorwo ngĩhĩtia mũno na mweri wa 46 nĩ kũrĩra arĩrire mũtharaba-inĩ akiuga mothe. He cried on the cross. Praise the name of the Lord. Jesus was judged on our behalf. Agĩtuĩrwo cira handũ-inĩ haitũ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kũratuanĩrwo cira in our judicial system cia gũkũ thĩ, tondũ gũthitanganagwo rĩngĩ mũndũ anathitangwo kana wanaigua mũndũ mũthitange kana wanaigua kwĩna igoti mũndũ thitangĩtwo cira ndũngĩtuĩrwo maita merĩ. You cannot be judged twice. Praise the name of the Lord. For the same offense, never ever. You are judged once and then a sentence is passed. Ngai witũ arogathwo. Hallelujah. Rĩu nĩkĩo ithuĩ andũ arĩa tũrĩkĩtie gwĩtĩkia Ngai ithe wa nene, we shall never be judged again as believers. No menye nĩguo rĩ akĩrĩa ũnyinagĩra rwĩmbo atĩ andũ arĩa Mwathani ehamũrĩire na akamatua wake ma gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmacirithia. Gĩtũmi nĩkĩ? Thakame ya Jesu nĩyo ĩmatuĩte athingu nginya kuma kũrĩa igũrũ na magacoka magaitĩrĩrio roho wa Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao. Mwathani arogocwo. And therefore githie gũikara thĩ ciana cia Ngai. Nĩ ngwenda ũmenye atĩ nĩtũciarĩirwo nĩtũgĩte na ũndũ wa ũhonokio kũgerera Kristo Jesu. Twĩ ciana cia Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia tondũ thakame nĩ yaitirwo ĩrĩa yaciarire kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mwathani arogathwo. Na rĩu no mũkorwo rĩngĩ kwanyu mũtirĩaga gĩathĩ nĩ ũndũ wa mũtaratara wa ndini. Rĩngĩ no kwanyu mũtirĩaga mũgate na mũtinyũraga mũgate. No hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai toguo tũraigua ũmũthĩ nĩ mũgate tũrenyũra. Now we are breaking the bread. Kwenyũra mũgate nĩ kwega tondũ na maandĩko maraiga atĩ ĩkagai nĩgetha mũndirikanage. No nĩ njũĩ mũroreri witũ rĩngĩ ta kũrĩa ndini imwe iria ithuĩ tumĩte kĩndũ ta gĩathĩ gũtikoragwo literally. No nĩ nyendaga mamenye kana tũririkane atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrenyũra mũgate kana hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai, we are not even literally, we are absolutely breaking the bread. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the blood of Jesus there is a new covenant. Hena kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mwathani arogathwo. Hallelujah. Mwathani akumio. No hĩndĩ tũraria ũhoro wa thakame thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ muoyo ũcio wa Jesu. Rĩu ũkoya muoyo ũcio wa Jesu na ikio tuinaga rwĩmbo tũgetĩri muoyo wa Jesu wĩigĩirwo andũ arĩa menginya ngoro iria cirekanagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa woya muoyo wa Jesu thĩinĩ waku rĩu wawĩkĩra muoyo ũkeheria maũndũ marĩa mareganaga na roho, hĩndĩ ĩyo nĩ woya hinya wa thakame ya Jesu. Rĩu ũgakorwo nĩ waciarwo rĩngĩ na kĩrĩa gĩtũthambagia na kĩrĩa gĩtũciaraga rĩngĩ na kĩrĩa gĩtũtheragia nĩgetha tũhote kũrutĩka wĩra na Ngai itwe vessels cia Ngai cia kũruta wĩra nĩ horo wa thakame ya Jesu. Mwathani arogathwo. Therefore as you partake the blood literally, rĩrĩa mwara laini mũkĩrĩa thakame ona gĩkombe kĩo na igũrũ nĩ mũtungatĩri mũkerona nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, no wega ũririkanage no ngorwo kwanyu mũtiĩkaga ũguo hĩndĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩkario na ma nĩ mũrenyũra mũgate. Hĩndĩ ĩrĩa woire ũhoro wa muoyo wa Jesu ũkĩwĩingĩria thĩinĩ waku no kiuga rĩu ti ũtũraga nĩ Jesu ũtũraga tondũ rĩu kĩũmbe kĩerũ nĩ kĩũmbĩkĩte. It's not the old you, now it is the new you. Harry Potter inaga tene atĩ nĩ ndoire maũndũ makwa mothe ngĩmaiga thĩ. Twainaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ gũikara thĩ, nĩ ndoire maũndũ makwa mothe ngĩmaiga thĩ, ngĩoya Jesu ngĩigua nĩ mũhũthũ, ngĩmwĩkĩra ngoro-inĩ ngĩmwĩkĩra njeke ngĩmũkua na ng'ong'o ngĩmũkua, twĩna Jesu rũgendo nĩ tũgũthiĩ. Rĩu niĩ ndĩmũhunjia Timotheo
nikuya ndoire maundu makwa mothe ngeiga thi ngioya Jesu ngeigua ni muhuthu ngimwikira ngoro-ini ngimwikira njegeke ngimukua na ng'ong'o ngimwikira maundu-ini makwa mothe, and by so doing now I've taken the cup ngoya muoyo wa Jesu ugoka thiini wakwa. Ritwa riakwa njitagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau, hunjagia haria Kahawa West, na Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega na aromuturia gwake. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Nitwarathimwo mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai ni njui murathime uririkanitio ati nituoire Jesu tukimukua na ng'ong'o, tukioya tukimwikira njegeke, tugicoka tukimwikira ngoro-ini. Twina Jesu rugendo riu ni ruhuthu, nituguthie. Bwana asifiwe. Amen, amen. Thank you muno we mwiroreri witu. Hena mundu gwitwo Lois Damayo aroiga wow ni muthiete o wega, tugocei Ngai twi hamwe. Bwana asifiwe. Ucio ni Lois Damayo kuma kuria Saudi Arabia. Uguo mutirerorerwo haha, murerorerwo Saudi Arabia. Ucio ni Lois na ni amugeithia muno. Nake akoiga ni Ruth Daniel kuma kuria Kaguthi, nake ni atugeithia muno ekuria mwena ucio wa Kandara. Aroiga Ngai amurathime muno. Na tungiina rwimbo ruria rugaga ati Simeon Petro avatithirio ni Jesu agituo Kefa, no aigue ngoro yake wega muno. Ngai amurathime. Nituraririkanio muthenya wa Friday. Nimutirakiririkana muthenya wa Friday mweri 2 ithuothe timu ya mathaithana tugakorwo guku. Onawe mwiroreri witu ni twagwita ugetikira guka gukorwo hamwe na ithuĩ tugithaitha Ngai, na thimu ya muthenya ucio ni ukuri na mahoya. Karibu sana guku kanitha-ini wa Theophilus njatha-ini nigetha uke tugwatanire hamwe nawe, na ni muthenya wa Friday. Uguo ri tutigakugiria uthie kuria uthiaga muthenya wa Sunday, na timu ya mathaithana ni raku promise ati magakorwo me hamwe na ithuĩ muthenya ucio. Ritwa ra Jesu rirogocwo. Karibuni sana ni tugucoka ringi. Riu timu ya mathaithana ngumuria mwetikire guka haha nigetha tuthie na mbere na kuririkania andu ati Easter ni kuhiriirie. Hii we ni wihariirie na twaigua atiriri wihariirie gukua Jesu wega na mugongo na njegeke omwikire undu atangigwa, undu atangiinaina, undu atangiuma, no ngeigua mwiri-ini ni ekuma umwikire ngoro-ini. Kuu gutire mundu ungigutunya. Ritwa ra Jesu rirogocwo. Amen. He rwimbo Timotheo Reverend twainaga tene muno rugaga ati no waimire iguru. Number 72 rwatumwo. No waimire iguru ni Jesu mukuri witu. Bwana asifiwe. Amen. Tondu uhoro ucio waturirikania tuine rwimbo ruru rukuga ati no waimire iguru ni mukuri witu, no watuikire mundu ni Jesu muhonokia. Amen. No waimire iguru ni mukuri witu, no watuikire mundu Jesu muhonokia. Oh,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati no waimire iguru na no watwikire mundu. Ni Jesu muhonokia. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Arikia guka na atwika mundu, Jesu agithia kiambu. Nigetha atukure. Na uhoro ucio watuhe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu akiambu nehokete ni tugatherio niwe. Number 361 nyimbo cia Roho Mutheru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu akiambu nehokete ati ni tugatherio niwe. Twarega roho othingu tukahonokio niki. Bwana asifiwe. Amen. Yesu akiambo nehokete ni tugatherio niwe. Gikoro nehokete na ngetĩkĩrire kũragwo. Twarega roho othingu tukahonokio niki. Ũtheri mwega mana ũkenyi nduma ĩrathira. Irĩma-inĩ gĩa Sinai Mwathani nĩahĩtire. Akĩhe Musa mathani akĩmwĩra ũromanaga. Agatuĩrwo cira ũruo hamwe na Saitani. Ũtheri mwega mana ũkenyi nduma ĩrathira. Anania nĩaithĩte thĩinĩ wa andũ arĩa etĩkia. Tondũ wa wendi wa Ngai agatũra akĩmũmenya. Ena mũkacabira gũtirĩ woimire hau. Ũtheri mwega na ũkenyi nduma ĩrathira. Arĩa mathomire tene matirĩ na mũnyaka. Tondũ wa gũthoma tene na gũcoka mehia-inĩ. Nĩmakinyĩrĩirwo nĩ thimo ya ngui na ngũrwe. Ũtheri mwega na ũkenyi nduma ĩrathira. Maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Yesu akiamwo nĩokete nĩ tũgatherio nĩwe. Gĩkoro nĩokete na ngetĩkĩrire kũragwo. Twarega roho othingu tũkahonokio nĩkĩ. Ũtheri mwega na ũkenyi nduma ĩrathira. Irĩma-inĩ gĩa Sinai Mwathani nĩahĩtire. Akĩhe Musa mathani akĩmwĩra ũrokandega. Nĩatuĩrwo cira ũruo hamwe na Saitani. Ũtheri mwega na ũkenyi nduma ĩrathira. Maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Anania nĩaithĩte thĩinĩ wa andũ arĩa etĩkia. Tondũ wa wendi wa Ngai agatũra akĩmũmenya. Ena mũkacabira
munyaka itondo aothoma tene na gucoka meria-inĩ nĩmakinyĩrĩirwo nĩ thimo akui na ngũrwe ũtheri mwega na ũkeni tumaĩrathira sama ũngĩmwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wow. Mutingeheo kiugo kia umuthi kiega uguo na mucoke muthaithwo na nyimbo uguo ni andu a mathaithana marugamite haha nigetha weherie gitama ngoro-ini yaku Jesu atonye ucoke uikare oro uguo no ukorwo hititie muno gwatuika ni utheri mwega ma ona ukengi nduma yothe igathira Jesu akamwehereria gitama thĩinĩ wa hekaru mwathani Jesu rogoco agĩũka agĩtuĩka igongona rĩa ma na rĩa kwĩhokeka nĩkĩo akuire mũtharaba-inĩ na tondũ nĩ kũririkana tũraririkana gĩkuũ gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Ĩtĩkĩra gĩtama kĩehere thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha Jesu atonye rĩĩtwa rĩa Jesu rogoco. Bwana asifiwe. He rwĩmbo ũkũrequestĩte atĩ athĩni makĩaga mũmetĩki noguo tũgwĩka na ndurume cia kuthaitha Ngai matiarĩ na ndurume cia gutwarĩra Ngai. Bwana asifiwe. Atheni nĩ marĩrire makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndurume cia gutwarĩra Ngai na nĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe magombo na mandurume na ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai na nĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke akiuge kũruta mũndũ wake wa mũmwe nĩguo ahoroheria andũ othe arĩa itonga na thĩni na nĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Athuri na atumia ĩrei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai na nĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Abe mwanake ũyũ na mũirĩtu ĩrai ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai na nĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Mwana ona tũirĩtu ĩrai ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai na nĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Atheni nĩ marĩrire makĩaga mũmetĩki
maondo matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai. Na niĩ ngũruta igongona Ngai ngwakwa, ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Magongona ma ndũrũme na ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai. Na niĩ ngũruta igongona Ngai ngwakwa, ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Aburi na atumia ei ngoro cianyu nĩguo ituĩke kĩgongona gĩa gũtwarĩra Ngai. Na niĩ ngũruta igongona Ngai ngwakwa, ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Mwanake ũyũ na mũirĩtu ei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai. Na niĩ ngũruta igongona Ngai ngwakwa, ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Magongona ma ndũrũme na ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai. Na niĩ ngũruta igongona Ngai ngwakwa, ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Niĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ ĩno ei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai. Na niĩ ngũruta igongona Ngai ngwakwa, ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Wow, wow, wow. Nĩ kũririkana tũraririkana atĩ Mwathani arorete kwambwo mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Tũkĩririkana Jesũ okire nĩ tondũ mũthĩni warĩ hau ndarĩ na ndũrũme, ndarĩ na ng'ombe, ndarĩ na ndutura, ona ndarĩ na ndirahũgĩ, ona mũtu mũhinyu nĩ wagĩte, no Jesũ agĩũka nĩgetha atuĩke igongona. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ nĩ twĩrute nĩgetha tũtuĩke igongona. Bwana Yesu asifiwe. Na tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana Jesũ nĩ okire wa Isiraeli na Wayahudi othe makĩmũrega. Yes. Yesu nĩ okire wa Isiraeli na Wayahudi othe makĩmũrega. Tũthe na ithuĩ ona itumu ona arĩa athĩnie makĩmwamũkĩra, nao makiuga no haleluya, Mwathani witũ no haleluya. Nao makiuga no haleluya, Mwathani witũ no haleluya. Yesu nĩ okire wa Isiraeli na Wayahudi othe makĩmũrega. Tũthe na ithuĩ ona itumu ona arĩa athĩnie makĩmwamũkĩra, nao makiuga no haleluya, Mwathani witũ no haleluya. Mwathani witũ no haleluya. Athĩni othe nĩ manyitire Mwathani ũgeni makĩra Jesũ arania na ithuĩ na tũtũranie, nao makiuga no haleluya, Mwathani witũ no haleluya. Nao makiuga no haleluya, Mwathani witũ no haleluya.
magĩciara thĩ Jesũ ahĩtũke mũthamaki ũcio arĩ wa thayũ akĩmarathima nao makiuga haleluya nao makiuga haleluya mwathani witũ haleluya. Athĩni othe nĩmanyitire mwathani ũgeni makĩra Jesũ rararia na ithuĩ na tũtũranie nao makiuga haleluya mwathani witũ haleluya nao makiuga haleluya haleluya. Makiruta nguo magĩciara thĩ Jesũ ahĩtũke mũthamaki ũcio arĩ wa thayũ akĩmarathima nao makiuga haleluya mwathani witũ haleluya nao makiuga haleluya haleluya. Jesũ nĩokire wa Isiraeli na Ayahudi othe makĩmũrega cionje na ithua ona itumumu ona arĩa athĩni makĩmwamũkĩra haleluya nao makiuga haleluya haleluya. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Jesu nĩokire gwa Isiraeli Ayahudi othe nĩmekire atĩa makĩmũrega no cionje na ithua na itumumu ona arĩa athĩni makĩmwamũkĩra na hau nĩho tuoneire kanya mwathani Jesu rohoce ithuĩ tũtiarĩ akuona kanya no hau nĩ ũndũ okire kũrĩ andũ ake we mwene na andũ ake matigana kũmwĩtĩkĩra ithuĩ tũkĩmwĩtĩkĩra na tũtiarĩ andũ ake tukigĩa na munyaka wa kwĩgwatĩra ũthamaki wa tene na tene rĩtwa rĩa Jesũ rogoce amen no tũgwetereire we mwĩroreri wa Theophilus TV we ũikarĩte hau ũtwĩroreire na nĩ ũrakena mũno nĩ ũndũ wa kĩgoco Bwana asifiwe kana nĩ ũndũ wa nyĩmbo ici cia mathaithana tũgĩkũririkania Easter nĩ ĩrorete gũkinya rĩ tũrakwĩrwo twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba ĩno itũ yandĩkĩtwo hau screen-inĩ itũ na nĩngũgũcokerera ngwĩre 0742383838 kana 0742414141 Ngai akũrathime mũno hena rwĩmbo rwa request Timotheo warĩkia gũtũtwara mbere ya Ngai na rwĩmbo rũrũ ucoke ũkĩririkane rwĩmbo rũrũ Simeon Petro ta ũrĩa twarĩkanĩire na Jesũ matu-inĩ Bwana asifiwe amen amen. Mwathani witũ rĩrĩa nyitirwo akendio mbia
Jesu igire Eloi Eloi lama sabachthani Ngai wakwa ndiwathiga Yeni kamoda inene waoi yena kia agedivina nakamado adivino oi nakamade Jesu ira Eloi Eloi lama sabachthani Ngai wakwa ndiwathiga Oiga Eloi Eloi sabachthani Uhoro no wathira na hau uhoro wathireire ni ati niwe mwene watuikanire agituika mburi kana gaturume kaigongona nigetha ithuothe tutheragio na tuthambagio ne thakame yake Mwathani Jesu rogoco amen tutingirugamite haha umuthi tugithaithana Bwana asifiwe no turugamite haha mathaithana tondu Jesu ni etekerire gukua ni undu wa mehia maitu Herode weka atia oragithia Mwathani Herode weka atia oragithia Johana number 61 was Mwathani yake 61 ikaraga imwe haleluya Bwana asifiwe amen Herode amen awegani 62 Bwana asifiwe amen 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 no tuthiete wega amen rietwa ra Jesu rogoco amen Herode hindi ria onire Bwana asifiwe amen ati kwina muthamaki
ũngĩ na nĩ agĩire ngumo oigire rĩu no ekire atĩa no oragirwo mwathani arogocwo twĩ haha ũmũthĩ nĩgetha tũkwĩre mwathani ambirwo mũtharaba igũrũ ona kũiguĩkĩte kwĩna ũthamaki ũngĩ Herode ndataũkagwo ti ũthamaki wake aroka gũtunywo no nĩ ũthamaki ũngĩ ũroka kwambwo thĩinĩ wa ngoro citũ wa gũtũhonokia tũtigage kũruta ndũrũme cia magongona nĩgetha Jesu atuĩke igongona nĩ ũthamaki ũcio aciaraga ũngĩ mwerũ. Bwana asifiwe. Amen. Herode weka atĩa oragithia Johana Judasi nake akiuga kũragithia Mwathani. Bwana asifiwe. Yes. Good. Herode weka atĩa oragithia Johana Judasi nake akiuga kũragithia Mwathani. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Herode weka atĩa oragithia Johana Judasi nake akiuga kũragithia Mwathani. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Mwathani akĩĩta magai makĩgayo Herode na Judasi magakorwo mwaki-inĩ. Herode weka atĩa oragithia Johana Judasi nake akiuga kũragithia Mwathani. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Kũigua nĩ aigue Jesu nĩ agacoka na ũthamaki wa igũrũ na iheo cia ũhonokio. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Mwathani akĩĩta magai makĩgayo Herode na Judasi magakorwo mwaki-inĩ. arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. kũigua nĩ aigue Jesu nĩ agacoka na ũthamaki wa igũrũ na iheo cia ũhonokio. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Wathani nĩetire Petero na Jakubu Johana mũira akĩmatigĩra mbũri. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Pero gĩkĩruma kana nduba irarame Petero no mĩrũri kinya mbũri kainũka. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Oragithia Johana Judasi nake akiuga kũragithia Mwathani. arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ. Wow. Nĩ ta tũrasummarize. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire tondũ Herode ekũragithia Johana nĩguo oragithia Johana nĩ ũndũ wa kũmũhe ũhoro wa ma. Bwana asifiwe. Atĩ gĩko kĩrĩa wĩkĩte nĩ kĩũru mũno gĩa kuoya mũtumia wene. Nake Herode oragithia ũ Mwathani oragithia Mwathani Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ we nawe tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ rĩ ndũgĩũkĩre nĩgetha wĩrire nĩgetha magai makĩgaywo rĩ onawe ũgakorwo wĩho. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen.
Mwathani Jaba Iriurume 157 message no shiroka message no iroka ni he mundu urahoya rwimbo haha etagwo J Karanja Kayole. Tuko pamoja sana, asante sana J Karanja, na arenda rwimbo rukuga Ngai waria me muoyo. Bwana asifiwe. Amen. Ngai waria me muoyo. Twina mundu ungi haha ugwitwo Pastor Caro kuma Machakos County. Aroiga, God bless you all. I'm so blessed. Ni Pastor Caro na nioiga Ngai amurathime muno muno Ngai aromurathima. Uri ungi nake haha aroiga uyu ndari undu ungi aroiga tiga hallelujah. I request rwimbo rwa ciugo mugwanja cia mutharabaini. Timotheo, ciugo mugwanja cia mutharabaini. Good. Acio me hamwe na ithuĩ muno. Bwana asifiwe. Uyu nake etagwo Anritho kuma Murera Darasha. Bas kuria tikwa mutungatĩrie father. Kiugo kiu ni kiangenia ati gwite Jesu na mwiri wakwa, gwite Jesu na mwiri wakwa ni ndamugeithia inyuothe. Twageithika. Good. Ucio no akuma kuria Darasha. Thank you so much. Ugo ni kuona ni muratwirorera na message cianyu ni moigo ni turacithoma. Thii na mbere na gutwandikira message na ni tuguthoma. Na nyimbo icio ciakirwo Timotheo ni njui ni warora ciugo mugwanja ni waruona 125 cia kiroho. 125 nyimbo cia kiroho nicio tukumuinira na he rwimbo rungi haha na no tora twarikanire Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you muno, thank you. Karibu sana. Thina mbere na gutwandikira. Asante sana. Timotheo, ciugo mugwanja. Yes. Ciugo mugwanja cia mutharabaini tungiciga muno ngoro-ini citu ciaturuta kumucaria mukuri uria watukwirira muthiri-ini mucariei mukuri mwathani witu mucariei mukuri mwathani witu. Mukuri witu Jesu ndio ingira oere matiure ameweka nguo ciake magĩciunĩra mĩtĩ na ũrĩa mbere okwaratĩtwo mũcariei mũkũri mwathani witũ mũcariei mũkũri mwathani witũ.
Thank you very much. Thank you. Ni mundu cio watuhoya rwimbo ruu twerwo ni maita igana na tuongererwo muoyo, tuheo maita igana na tuongererwo muoyo. Wendo tuike mumiriru tongoragio ni ma na ngoro yaku iriikaraga ihana ya muthamaki. Kwirwo ngoro iriikaraga ihana ya muthamaki ni kuiganira ati gutiri undu ono mungi gutebethia tondu hinya wothe niwe winaguo. Ita cia bara cie moko-ini maku, anene othe mari moko-ini maku, athamaki aria mathamakaga bururi-ini methi waku tondu we niwe wi iguru. Wendo tuike wa ma tongoragio ni ma, wendo tuike munene tongoragio ni ma. Ngoro yaku iriikaraga ta ya muthamaki. Riitwa ria Jesu rogoco na kuo kumenya ma ni gwitikira ucio wambirwo mutharabai-ini. Riitwa ria Jesu rogoco. Kwina ma nyingi ikugwetwo
no uria wambirwo mutharabai-ini nowe ma ĩrĩa ya kũrigĩrĩria tondũ rerwo Jesu mwene nĩwe njĩra na nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro wa ma rĩtwa rĩa Jesu rogocwo na nĩwe wambwo mũtharabai-ini uguo wendo ũtuĩke wa ma tongoragio nĩ njĩra ĩyo ĩtagwo Jesu. Bwana asifiwe. Wenda kũgĩa na muoyo tongoragio nĩ ma ĩyo ĩtagwo Jesu rĩtwa rĩa Jesu rogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Nĩtũthiĩte wega nĩtũthiĩte wega eroreria itũ no tũrona ũrĩa mũratũtũmĩra message na mũgatwĩra Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Amen muno. Amen. Hallelujah. Tũine rwĩmbo nĩahete mũgate ngahingũka maitho kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwangana Debora. Bwana asifiwe. Amen. Nĩahete mũgate tondũ nĩatigire atwenyũrania mũgate atwĩra mũgate ũyũ rĩ mwenyoranage. Bwana asifiwe. Amen. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwangana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Roho nĩwe mũgai we ona warigwo nĩ hitho ũkũinũka wĩ mũhũtu na nduona gĩthima. Bwana asifiwe. Ona gĩa kũnyua maĩ ndũkuona. Jesu aigire nĩwe mũgate wa muoyo. Aramũrutwo amwe maraga kũrĩa magĩkata tigarĩa matigirwo hamwe nake na nĩo matũmire tũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa njega. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu niĩ nĩahete mũgate ngahingũka maitho ndingĩhota gũcoka na thutha tondũ Jesu
ni anjikeire maundu mega ritwa ra Jesu rogoco mwathani aromurathima aromwika wega we mwiroreri wa Theophilus TV na we mwiroreri wa Murata wa Ngai TV twi haha umuthi tugikuririkania ati Jesu ni akuite ni tondu waku ritwa ra Jesu rogoco amen we witikirite nawe gukwirwo ni Jesu rugama nama twirwo na warugama nama we ugutura uhana muthamaki Bwana Yesu asifiwe ithuĩ na ithuĩ timu ya mathaithana muhunjia witũ atwĩra tukue Jesu na mugongo na tumwĩkĩre njegeke na tumwĩkĩre ngoro-inĩ na rugendo nĩ tukuhota guthie ritwa ra Jesu rogoco rekei tugĩkue Jesu ũyũ tondu nĩ mwega nĩ ndamuhuthirie nĩ ndakuire nĩ ndaigire maundu makwa thĩ mothe ngĩoya Jesu ngĩigua nĩ muhuthu na twĩnake rugendo nĩ tuguthie Bwana Yesu asifiwe rĩu we nawe ũtakwĩrĩirwo twakuririkania umuthi Jesu nĩ akuire akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩ tondu waku nĩ tondu wakwa ukai inyuĩ mũtigarĩte nĩgetha twĩtĩkĩre thakame ya Jesu Ngai aromũrathima na mwĩke wega amen rekei tũhoe tondu nĩ twarĩkia Bwana asifiwe amen na tutanahoya tutanakĩhoya rĩ githĩ Debora ndĩgũkĩbatiĩ nĩ gũkĩgeithania Bwana asifiwe Debora ndũkĩgeithanie Mwathani arogocwo mwĩroreri witũ wa Theophilus TV amarĩtwa makwa ngĩtwo Wanjikũ wa Boni ngamũgeithia arĩ hau mũciĩ macoka geithia pastor Anne harĩa mwena ũrĩa wa Kĩnamba Thubiri ngamwĩra geithĩke mena arĩa menao ngageithia Bishop Isaac mena mũtumia wake hau na twana twake ngamwĩra every Thursday mũtigaithie ũrĩa mũtambo ũyũ wa Theophilus TV mũgatwĩrũraga nĩgetha twathithana hamwe na inyuĩ na Ngai amũrathime amen Bwana Yesu asifiwe amen muriega andu a Ngai turiega muriega eroreri aitu ni mukenu tondu wa muthenya wa umuthi ikiama kinene gukorwo twiho tukiririkana igongona ria Jesu hindi ria akuire ni tondu wa mehia maitu ona ni ngumukua na mugongo ndimwikire njegeke ndiri handu itekumwikira tondu we ni muhuthu ndangĩnditũhĩra Mwathani arogocwo nĩngenete nĩ tondu wa muthenya wa umuthi mwĩroreri witũ tondu wa gũtũhe maitho maku mahinda maku ona matu maku nĩgetha tũthikĩrĩrie Ngai arokũrathima tondu ũguo ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩngũgeithia family yakwa ciana ciakwa Peter Jimmy Boro wote Mungu awabariki sana na nĩngũgeithia my sister onake nĩ atwĩroreire mũno etagwo Rebecca augire onake ũmũthĩ nĩ egũkorwo mĩtambo-inĩ nĩgetha twĩrorere tondu onake nĩ endete mũtambo ũyũ wa Theophilus na family itũ handũ ya Rũma ya Wakahingo yothe handũ ya Rũma arata itũ arĩa menda Ndora ndĩna arata aingĩ mũno maratwĩrorera we ũgwetereire ũgwetwo igua nĩ ndagũtaranĩria hamwe nao tondu nĩ ũtwĩroreire nĩ ũtũheire mahinda maku Ngai akũrathime ihinda rĩrĩ rĩa kũririkana ũrĩa Jesu akuire tumwĩtĩkĩre kũmũkua ũguo ahana tondu nĩ egũtũhũthĩria maũndũ ona mũtũrĩre wa ritũha Jesu nĩ mũhũthũ gũkĩra mathĩna marĩa twĩnamo Ngai amũrathime nginya mũthenya wa Thursday tucemanie haha mbarikiwe sana amen Reverend yes thank you very much ni toko twagana na nyokio kia Ngai na ndamwĩra njĩtagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na hunjagia harĩa Kahawa West na kuma rũciũ gũthiĩ ũguo nginya Sunday tuna convention ya Easter na nĩngwenda kũmamũkĩra inyuothe na namba yako ya thimũ nĩ 0721 268 0721 268 ũngĩũka harĩa Bima Road nĩ ũgũkora kanitha wĩtagwo ya WC tukorwo tugithoma gĩthomo kĩa Bathaka na topic itu kana thimo itu ni our identity in Christ amen amen yana nĩnjĩtagwo Sami na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani gĩokia Ngai kiugaga atĩ ũrĩa ũkaga kũmumbũra gũkũ thĩ ona igũrũ no akamũconokera niĩ ndingĩconoka uga ndĩ wa Jesu nake nĩ wakwa kona na ndirĩ njiriri ngoro-inĩ tondu we nĩ wakwa na ndĩ wake tondu okire gũkũ thĩ anguĩre ndirĩ mũhunjia ndĩ mũhũri wa ndarama no kĩo kĩa Ngai nĩ kĩhatũkaga thĩinĩ wakwa ta maĩ ũguo ũgĩtiagaga ha gũikara ũndingĩaga ũndũ wa kuga wa Mwathani na nĩ ngwenda kũmũgeithia eroreria Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na welcome every Thursday mũtikanage gũkorwo mwĩ hau
tondu Ngai nĩ akoretwo atuhete kahinda kega ga kũmũgoca na kũmũtũgĩria. Na nĩ ngwenda kũgeithia mami arĩ gũkũ Bahati, PCG hamwe na arĩa othe matũnganĩte kũu nĩgetha mateithie Ngai thikũ iria ciothe megũkorwo kuo. Kanitha ũrĩa thomaga CFC kũrĩa kwa Pastor Robert, ona kuo kwĩna convention ĩrathiĩ na mbere ya thikũ 5, na nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na kũmwaka makanitha-inĩ macio. Mũtikae kũririkana atĩ Jesu arĩ muoyo nĩgetha atũteithie ithuĩ, tondũ twateithirio kuma kũmbwo gwa thĩ na Ngai akĩnyihia ta mũndũ nĩgetha ithuĩ tũkoneka. Niĩ ndĩ mũhũri wa ndarama, ndĩ mwendia wa PA, ndĩ mũhũri wa biacara. Ũngĩbatara thimũ, ũngĩbatara PA, ũngĩbatara ũhoro wa music wothe, no ũnjarĩrie na namba yakwa ya 0728 333 240. Pole, 333 240, 0728. Thank you muno. Asante sana, thank you muno. Joel. Yes, thank you. Amarito makojetago Joel kana Joel wa keyboard. Kristo ni muhonoki wa ngora yakwa thĩinĩ wa ihinda rĩa Easter ndĩ muhonoku na nĩ nyenda mwathani muno. Tuka uko ihinda rĩa mathaithana na thengio nĩ arĩa mũtwĩroragĩra ona arĩa njĩraga matwĩrorere inyuothe nĩ ngũmũgeithia o kũrĩa guothe mũrĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Ihinda rĩa Easter wish all the best, happy Easter. And still on the same day mwire ati Kristo akuire thĩinĩ ũndũ witũ. Niĩ hũraga keyboard na still the mwaki, the engineer wa mĩako. So ngĩenda ũhoro wothe wĩgiĩ mĩako kana ũhoro wothe wĩgiĩ sound na keyboard, niĩ ndĩho nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩguo Ngai andathimĩte naguo. Namba yakwa nĩ 0791651160, 0791651160. Nenda-inĩ ciothe ũngĩnjetha njĩtagwo Joel wa keyboard. Ngai wa muoyo mũrathima. Asante. Amen, amen. Twina ageni matucerera na nĩ timu njega mũno mekwĩgwĩta marĩtwa mao na matwĩre nĩkĩgĩatũma moke hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia rwĩmbo. Ithe mũtingĩũkire tene na nĩguo tũkũmwetereire hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgoka. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Amen. Amarĩtwa na niĩ ngetwo Salome Wambui na nĩ honokete na makĩria ngaigua kwenda Ngai na kũmũiga ngoro-inĩ yakwa harĩa hagĩrĩire mwathani agocwo. Tũramwĩtĩra kesha nene ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Njatha-inĩ mũthenya wa rũciũ, ĩgakorwo ĩ kesha ya kĩgoco. Mwĩ karibu mũno mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ na tũgoce Ngai twĩ hamwe. O rĩngĩ no ngeithie andũ me kũu mũciĩ maratwĩrorera Andritho nĩ mamũnini. Ngai akũrathima nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Mbarikiwe sana. Asante sana, asante. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ njĩtagwo Njatha na ndũgamĩte haha gwĩtĩra andũ igongona rĩrĩa tũgakorwo narĩo mweri 2 mweri ũyũ ũkĩte rĩa mahoya, na no kũmaririkania thimu ĩrĩa ĩgakorwo kuo nĩ deliverance kana ũkũũri, na rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Koguo we wĩ hau mũciĩ, we ũratwĩrorera, nĩ twakwĩta na gĩtĩo na twagũkaribisha gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church ũrĩa wĩ Njatha-inĩ Ngomongo handũ hetagwo Marũrũi. Tacokera rĩtwa rĩaku rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Njatha. Na wĩkũ? Njatha wa Njoroge na ndĩ gũkũ kanitha-inĩ. Wĩ Njatha-inĩ? Ndĩ Njatha-inĩ. Wĩtagwo Njatha na wĩ Njatha-inĩ. Thank you so much. Nĩ Njatha na e Njatha-inĩ na aratwĩtĩra mweri 2 Friday nĩ gũgakorwo na mahoya marĩa magakorwo me ma deliverance na ũndũ ũmwe na kũhoya Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Father. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau atũkinyia. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ korwo Ngai etĩkĩra gũtwamũkĩrĩra ũtungata ũcio, ũmũkinyĩre ũrĩ igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega, na nĩgetha etĩkĩre kũrekereria kĩrathimo gĩake harĩ ithuĩ. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Ivas Karanja, mũtungatĩri kuma kũrĩa mwena wa Darasa Juja, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ndĩrenda tũhoe, na tũkĩhoya nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ twakuĩrĩirwo rĩ,
niĩ nĩ ngakorwo ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Nigetha tweyũria ũguo, nawe mwĩroreri witũ wĩyũrie ũguo, atĩ tondũ nĩ twakwĩrĩirwo rĩ, tondũ nĩ twakinyĩirwo nĩ ũhonokio mũnene ũũ rĩ, nĩ ngeona ndĩ metha-inĩ hamwe na arĩa atheru atĩ Mwathani ahe thũmbĩ ĩrĩa takabutha tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tweyũria ciugo icio, tweyũria ciũria icio, tũthiĩ mbere ya Ngai na ũndũ wa kũmũthaitha atĩ atũhotithie, nĩ tondũ ũhoti wake nĩguo ũtũhotithagia maũndũ mothe, atũhotithie gũkanakinyanĩra ũthamaki-inĩ wake. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tũrũine o ũguo tũhana na Ngai nĩegũtũrathima. Okay. Roho wa Mwathani nĩokĩte thĩ, ena ciĩranĩro cia Mwathani ya kũigĩra mbeũ aithũkie matu-inĩ iria Jesũ agũire na thakame yatũmirwo na ta gĩthima ya maĩ ma muoyo manyuagwo o warĩ wĩra-inĩ ingĩena maithori nĩakambata igũrũ nyũmba yake nĩgakorwo niĩ ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani atuĩke magetha ikethwo nĩ araika ngakinya ũthamaki-inĩ wa Mwathani ĩkũria na ngoro ndĩ gũkũ thĩ nĩngakorwo hamwe na arĩa athingu atheru a Mwathani maikaire metha-inĩ ehoto rĩa muoyo ũtanathira aurũka igũrũ hamwe na Ngai gĩtikona mĩrimũ kana gĩkuũ na ndĩngarũgama mbere ya Mwathani na thũmbĩ arĩa atheru ya thahabu nĩngakorwo niĩ ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani niĩ ngatuĩke magetha ngethwo nĩ araika ĩgakinya ũthamaki-inĩ wa Mwathani. Ithe witũ nĩ tũgũtĩa mũno mahinda-inĩ maya Mwathani. Amen. We wĩ Ngai witũ, we nĩwe watũmbire na nĩwe ũtũtũragia Mwathani. Amen. Thĩ ĩno yombirwo nĩwe na nĩwe ũmĩtũragia Mũthamaki. Yes. Jehova Ngai tũgũkĩnyiha mũno rungu rwa hinya ũcio waku awa Mũrungu. Amen. Kuona atĩ tũgũthaithire wambanĩrie na ithuĩ ũtũtwarithie gĩtagatĩ o nginya rĩu kĩrĩkĩro Mũthamaki wa tha. Yes. Na nĩwona ũguo nĩ kwagĩrĩire na watũhotithia Mwathani. Amen. Ũrokumio na ũrogocwo awa Mũrungu. Rĩu ũtungata ũrĩa twatungata Mũthamaki wa tha Amen. ũrogũkinyĩra ithe witũ ũrĩ igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega. Amen. Na nĩgetha wakenio nĩ mũcingo wa igongona ritũ Mũthamaki wa tha ngumo na ũgoci na gĩtĩo cia gũcokerera Yes. wĩtĩkĩre kũrekereria kĩrathimo gĩaku harĩ ithuĩ Mwathani. Amen. Ithuĩ tũkũiganwo no kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tũgũcokia ngatho Mũthamaki wa tha Amen. nĩ tondũ wa ũhonokio waku Ngai Yes. ũrĩa watũtũmĩire na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ Mwathani. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhonokirie. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũkũrire kwa mũcukani. Amen. Tũtũrie gwaku Jehova Ngai. Yes. Gwaku nĩ kwega ithe witũ. Tũtũrie gwaku awa Mũrungu. Amen. Na weka ũguo Mũthamaki. Reke tũkanakinya ũthamaki-inĩ waku. Reke tũkanakinya gũkũgaĩrwo muoyo wa tene na tene. Ona thũmbĩ ya ũthamaki ĩtagacoka gũthira. Amen. Mwathani weka ũguo Jehova Ngai. Ngumo na ugoci na gĩtĩo nĩ ciaku. Amen. Rĩu tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mũthamaki wa tha twahoya kĩrathimo gĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũkũinaga Mwathani. Yes. Ahũri a indo iria ihũrithanagio ikagamba. Yes. Mabundi ma mĩtambo Mũthamaki wa tha Yes. othe tweiga guoko-inĩ gwaku. Yes. Atongoria a ceceni ĩno Mũthamaki wa tha Yes. manager ona mũrũgamĩrĩri mũnene John Gĩthirĩ Yes. twamaiga guoko-inĩ gwaku. Amen. Othe maririkanwo nĩwe Jehova Ngai. Yes. Maũndũ mothe marĩa marĩ mbere Mũthamaki wa tha Amen. twamaiga guoko-inĩ gwaku nĩgetha tũhotithio nĩwe Ngai na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. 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 And amen. Hallelujah. Asante sana. Thank you muno timu ya Mathaithana.
na ningumucokeria ngatho muno ona we mwiroreri wa Theophilus TV na nie ngirikiriria ningugeithia andu aria tukoragwo nao kuria itura ria Kimende kuria ndungataga kanitha-ini wa HGCC na nitugukorwo na githomo kia Easter kuria Huruma nitwamunyita ugeni Ngai aromurathima mugioka mwena oguo nituramũririkania timu ya mathaithana nitugakorwo haha muthenya wa mweri 2 Friday nitwamuhoya na wendo munene mugakorwo mwi hamwe na ithuĩ mwena oguo ngiheana namba yakwa na niĩ nĩ kũrĩ na igongona ndĩna rĩo rĩa Pastors Day mweri 11